Kairetu ni Joy wa Mathenge. Na nitwenda kumenya wa Mathenge no. Mathenge ni baba itu. Ni ngumwirite. Mathenge ni baba. Original, Mathenge original. Yes. Karibu sana Kikuyu Vibes. Thank you very much. Leo muthenya wa muthi kana tuko muthi. The final preparations here Wima Fest. Na ugakorwo umwe wa andũ arĩa magakorwo ino stage ni yaku. How do you feel? Excited. Flabbergastus. Yes. Kĩondo tio ino na wewe twira. Thongo nĩ kĩritũ hire gĩkĩ no. Yani ndigihota ku explain uria ndiraigua. It's a very nice feeling. Ndira hope andũ nĩ marĩhĩte tickets na nĩ makaihũra. Ndirarora yani ngona kuma haha ũguo kuma stage inĩ gũthiĩ ũguo nĩ ena indo rathekia. Arĩ nĩ ena indo na ndĩrenda ũrũgame haha tondũ ena indo mũthia how bus comedians na aini mathiaga ũguo gakorwo kũrĩa. Nĩ tũraga by the way. Ndĩrora kinya stage. Tũra Ndakinya. Wakinya ndo wega wathiĩ mũno nĩ wagwa. Guy, nĩ oe mũndũ aroraga stage ukona hapa ni kuanguka. Hapa nikicheza naanguka nalo kwa sababu ya mapangari. Rĩrĩa ũnjetĩre Wima Fest nĩ honekete kana nĩ ĩroneka nĩ gũka kũrĩo kĩheo nyingĩ mũno. How do you feel management ya Wima nĩ kĩrĩa feel now moving forward nĩ kĩrĩa tũngĩongerera? Niĩ ndigwĩciria no he kĩndũ tũngĩongerera kwa sababu management iko sawa, mpango iko sawa. In fact, it's better than the other Wima Fest. Wima Fest 1 yale njega few. So you can imagine agĩkorwo Wima Fest yale njega rĩ, what about this one? Iko best. Ta mwana wa Kairĩtu sawa. Ta mwana wa Kairĩtu thĩinĩ wa comedy. Nĩ ũra feel now hena wake up call ũrabata gũkorwo kĩra airĩtu arĩa mena talent. It's the high time. We have the chance, we have the platform. Yes, we have the platform. Kĩndũ kĩrĩa ingĩra mũirĩtu, airĩtu nĩ metigagĩra by the way gũthekererwo. And stand up comedy nĩ gĩkuũ gĩaku wĩ wika. Nĩ mũthako wa karũgamo wĩ wika peke yako. So it's up to you. We umie ta wa kahĩĩ, ona wa kairĩtu nĩ umie ta wa kahĩĩ. Simama, chekesha watu. Makwa gũtheka mũthenya wa mbere, wa kerĩ, ya tatu wamekuzoea. And then tusiogope. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na andũ na airĩtu mũno rĩ ni fear peke yake. Ni fear ya Ngai wataniona aje, Ngai watasema aje, but hiyo ikikutoka you're good to go. There are so many women out there wenye ni funny, but wanaogopanga. But now we have the right platform. Kuja Wima Fest wanakushikililia vibaya sana. Kuja tukue wengi. Aya rome matiga kodisaga tukeinuka ngakoragwo ni mimi peke yangu mumama. Nataka tukue na mademu wengi. No akigo gikorwo rihu wi muiritu no wega fight the fear and hena platform. You never know. Wima 3 wahota gukorwo ri hau. Tukirekereria. You're doing so well. Hena combination munyitanite nayo. Na ni munatola acting to the next level. Tukamona kule na akina Dada Sara, akina and you guys are doing amazing. How do you feel working with that team? It's amazing. The energy, it's top notch. Yani muthiaga kou ona mutigwa kuinuka kwa sababu ni energy. Na guti kindu kiaga ta gukora mundu muran match energy nake. Kama energy iko sawa, you do great things. Yes, which energy na feel hapa pia. Ugikohe no mwe uraigwa kumucokia na thutha ri, you feel so bad na mutihotaga gukira. But the energy there iko poa sana and the creativity iko hapa. Na guteithania na kunyitanirira. Yes, uingionaga story ni karangenia na ndingihota guthaka Dada Sara niwe uguthaka ri. I will tell him, piga aka. Nake angionaga kaniko kanjagiriire ri ataniambia awe piga aka. Yes, tutikoragwo na kwenda. No. Kuyukio kwanyu social media tondu place yanyu ni irono muno social media tondu andu makinyete handu makagwa no nginya muthi mainstream. How do you feel that social media ndu ni maramuyukia muno? I feel so good tondu macio nimo mawira maria matigaru tutingeiganira mainstream tuli ithuothe TV kaitu na cigana cia Gikuyu akuna and so many people andu othe ni morire digital ta riu ri andu thaici ri thaa cigana mathaa macio mundu ri news ni ithirire so mumeka kwa nyumba mumeboeshana ni muboanire. So the best thing you can do ukonyita thimu uscroll. In fact guti mundu ngikara ithaa rimwe atanyitete thimu. So unapata hata TV attention sana ina switch to social media. Yes. Asante sana. And we can't wait to see you on this stage on Saturday. Na koguo ungikorwo wi hau na nduragura tigiti waku igira mwena uria wa thimu yaku *826*54# *8
26*54# ugure tigiti waku tucambire muthenya wa juma wima phase 2 nigetha ukorwo gethekio ni kairitu gaka getagwo Joy wa Mathenge. Social medias, yeah, social medias wa Joy. TikTok, follow me kindly, follow, like and kindly share. Facebook Joy Kakimathenge, but ni gumicenjia ni kuregeregete gucenjeka, but nita change very soon. Joy Kakimathenge. Uko kwingine kwote Instagram, TikTok, Joy wa Joy. Yes, kindly follow me. we wish you the very best. Thank you very much. I can't wait to see you on Saturday. Can't wait to see you perform. Twalirie.